Muthe menye waika. O muthe de waiki. No ru kuma ri. No wega kuigara mutaratara uria guthiaga. No ru twihana riri. Twihana father. Wena father. Ndo father ikaraga uguo ngoneka. Wethi kwija ni aikara akiria ngago ni mutu murore wega. Riu ne kurikite kuya na mogaruruku ceceni Inoro FM thutha wa tangathi mari gatuguku Kenya na kuraya na Kenya kurikia kuruta tabarira-ini iria mararehaga iria makoretwo makirehe miaka miingi na gukorwo magithamire tabarira-ini ingi. Rishafu ino kana mogaruruku maya marikitie gucabithio ni kambuni ya Royal Media Services. Mogaruruku maya marambirie kiumia iki gia tariki 9 mweri uturi wa February na hamwe na memerekia aria mahutio ni mogaruruku maya ni Nyuks wa Kata mari hamwe na Jeff Kuria Karebo Mokurino na co-host wake Njuguna wa Wairimu Mwarimu Mucwe orodo mwe na Nderitu Waihura. Na tukiambiria na tabarira iria memerekia mararehaga na uria makorwo magicenjanio tabarira ya kiroko ya breakfast show ya Hagaria iria rarehagwo ni Jeff Kuria mari na Nyuks wa Kata. Riu irirehagwo ni Mwarimu Mucwe uria oho arehaga tabarira ya mugambo wa murimi. Jeff Kuria na Nyuks wa Kata marirehaga tabarira ya show from 4 p.m. to 7 p.m. Show kana tabarira iria rarehagwo ni Njuguna wa Wairimu mari hamwe na Karebo Mokurino. Karebo Mokurino na Njuguna wa Wairimu marikoragwo makirehera muthikiriria tabarira ya Kera iria kwa ihinda ria miaka 20 irarehagwo ni Nderitu Waihura uria kwa ihinda riri agukorwo akiamba kuhuruka. Kuringana na management ya Royal Media Services onyitani na Citizen Digital oho ni ongereire na kuga ati hamwe na presenters kana amemerekia angi makuhutio ni mogaruruku maya ni Jeff Koinange wa Hot 96 hamwe na Ingunza, Vincent Atea na Melody a Radio Citizen. In addition to this, Akenya ni matigitwo makenete muno thutha wa tabarira ya kuihuria iria irehagwo ni Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira na tabarira ya Thiririka iria irehagwo ni wa Karindi wa Ndeithi na Kamonde kwaga gucenjanio. Oho no marutite mahitia mogaruruku-ini maya makiuga ati tabarira ya Hagaria ndingirahutirio ni mogaruruku maya no ende matire na weki o tiga kurumirira na gwitikira the new changes. From Kikuyu Hot News TV twendithiria Nyuks wa Kata, Jeff Kuria, Karebo Mokurino, Njuguna wa Wairimu na Mwarimu Mucwe all the best as they run the new shows. Muthe menye waika. O muthe de waiki. No ru kuma ri. No wega kuigara mutaratara uria guthiaga. No ru twihana riri. Twihana father. Wena father. Ndo father ikaraga uguo ngoneka. Wethi kwija ni aikara akiria ngago ni mutu murore wega. Ni athi uguo kare. Henda geithite Nyuks. Father athia uguo agatera ini. Father athia uguo cia athia kanyua curu wa manda cubare muthenya ungiriga gutumira ndungata kindu na viewers ai mundu akagui niki kiwa muthumeire etagwo ki mairete niguo metagwo metagwo mairete kana matu mamuratina agatumira esiriti aratumira murata we aratumira ndungata murata ungi witagwo ndungata ya Ngai muturi wa muiru riu ona ni atumira ndungata muturi akiconoka akimutexte kimate uhoro waku ndungata amuringire toja ngiri ndamuco na tariki 10 Februari miaka-ini ya 1940 niguo kwarekereirio gatuni ya mbere itagwo Tom and Jerry cartoon. Andũ makorete rĩu millennials nĩo monete Tom and Jerry na hihi andũ acio makĩrĩ hau kabere tondũ cartoon nĩ kĩrĩ na generations nyingĩ no andũ arĩa rĩu makĩmĩũĩ mũno nĩ andũ arĩa magĩtagwo millennials. 1940 nĩguo cartoon ya Tom and Jerry yarekereirio na ningĩ mwaka wa 2009 tariki 10 February nĩguo satellite igĩrĩ ciagũthanire kũrĩa space. Ũmũthĩ thĩinĩ wa history macio nĩmo maũndũ marĩa mahanĩkire merĩ nĩ maingĩ mahanĩkire hĩndĩ ĩyo no mane atĩ marĩa merĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitithania namo kana tũngĩhota gũkorwo tũkĩririkana. Wa mbere nĩ kũrekererio gwa cartoon ya Tom and Jerry. Tom and Jerry nĩ gatuni karĩa ga kanyau oro ũndũ ũmwe na kabea makoragwo magĩikara wega ta family na nĩ makoragwo katuni kau getagwo kana Tom na Jerry nĩ makoragwo makĩherithania na njĩra nene mũno. Na kuma hau nĩ kwagĩire na kũgũthana gwa satellites igĩrĩ kũrĩa
ya space nä caria må thuri wä tagwo Mwarimũ George nä okoragwo akĩonia andũ space kũrĩa gwĩtagwo Juja nä getha oke atũtarĩrie na gũtuĩkaga thikũ ici kĩndũ gĩtagwo Pluto nĩ ta yakorirwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa gũkorwo ĩgĩtĩka kana gũkorwo ĩgĩtanio na tũnyamũ tũu tũngĩ ũguo nĩ hega kĩndũ gĩgwĩtwo Jupiter, Mars, ndwĩ icio ciothe Pluto gũtuĩkaga rĩu nĩ ta eherire thĩinĩ wa gũgĩkorwo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa indo icio ũguo macio nĩ maũndũ merĩ mahanĩkire mĩaka kana mũthenya ta wa ũmũthĩ magavana matinda kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa retreat mathiĩte na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa twacoka kuona thutha mũtheri nĩ atĩ nĩ maitĩka gũthonja na njĩra nene makiuga atĩ komiti ya seneti ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mathabu ma mũingĩ Public Accounts Committee atĩ nĩ ĩhĩtĩte kũmathinĩkania kũmetia mbeca na hĩndĩ ciothe kũgeria kũmararia maitho-inĩ ma mũingĩ magakiuga atĩrĩrĩ kamĩtĩ ĩyo na ya Public Investments tũtigũcoka gũthiĩ ũrona tarĩ kaũndũ kahana atĩ agaitĩka kwĩruga. Reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ watũkinyĩra na nĩ ũhoro mwega tondũ nĩkĩo twĩge twoka gũkera ũhoro ũcio nĩ werirũkia nduma ĩgĩũka kũingĩra na magavana mehĩta matĩrĩthiaga Senate na gĩkũ kĩhũthũ rĩ andũ arĩa matũthikĩrĩria rĩ nĩ tũĩ maseneta nĩ mathiaga kũnyabara magavana agetwo Senate a explain indo ciĩtagwo na gĩthũngũ audit queries. Audit queries nĩ kuuga atĩrĩrĩ mbeca iria ciatũmirwo kaunti ya Mũrang'a rĩ nĩ cihũthĩkĩte na njĩra ĩno no harĩ cihũthĩkĩte ũũ na gũtirĩ na ũtheri. Twambe tuge atĩrĩrĩ audit queries ti kuuga mbeca cikorwo ciĩnjie ciothe. Audit queries nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mbeca ciahũthĩkire na gũtirĩ na receipt. Kũrĩ mbeca ciahũthĩkire na njĩra ng'ania no mũtirĩ mũratuonia evidence ya ũrĩa ciahũthĩki. Ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũhũthĩkĩte rĩ tarĩu toguo kũrarĩ gavana wa Mandera ũroragio mbunge ũtwĩrĩte haha nĩ mwa supply mbegũ cia milioni 25 mbegũ cia kũhanda kĩ akorio nĩkĩ kĩu kĩahandagwo tondũ oiga nĩ mbembe rĩ Mandera gũtikũraga mbembe nĩ ũkũmenya nĩ ũkũnyitwo. Oiga nĩ mboga rĩ gũtikũrwo gũkoraga mboga. Rĩu ũrorio wagũraga mbegũ cia gũtwara kũ na ciĩha tondũ citiahandirwo.